Thutha wa riboti gũtamba atĩ thirikari nĩ yongereire marĩhi ma thukuru cia sekondarĩ cia gũkoma, Mĩnĩsta wa gĩthomo Julius Ogamba Migos oigĩte atĩ ndeto ici itirĩ na ũma o wothe na thirikari ndĩrĩ na mũbango wa kuongerera marĩhi o mothe ma thukuru cia mũingĩ. Oho Ogamba nĩ atarĩirie mbeca iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria kũrĩ thukuru cia mũthingi, thekondarĩ, TVET nginyagia yunivasĩtĩ. Ogamba ekwaragia thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kiambu National Polytechnic hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kĩbũrũri wa National Dual TVET Policy ũrĩa ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ maramũkĩra mathomo mega marĩa mekũmahotithia kuona wĩra raithi na oho kuoya ihinda inini gũthoma kothi icio. The approved rates of capitation remain in place. That's 1,420 per learner per year in primary schools. Kenya shillings 1,000, Kenya shillings 15,042 per learner per year in junior schools, and Kenya shillings 22,244 per learner per year in senior school. May I take this opportunity, ladies and gentlemen, to clarify that the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been. Reports appearing in sections of the media today to the contrary are incorrect. Mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na mabũrũri ma Germany, Finland na Korea kũrĩa othe moigĩte megũthiĩ na mbere na kũũhũra njeki nĩguo kũkinyanĩra. Arutani anene thukuru-inĩ cia TVET nĩ magathĩrĩirie mũbango ũcio makiuga ũrĩ na ũguni mũnene makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.